Nyĩmbo cia kũheana ũmĩrĩru nĩcio ihumbĩte igongona rĩa mahoya ma hamwe ma kũririkana arutwo 11 ya University wa Kenyatta arĩa mathirĩire mũtino-inĩ wa barabara hamwe na aruna ao arĩa marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti rĩrĩa rĩhumbĩtwo riri nĩ First Lady Rachel Ruto. Famĩlĩ cia arutwo aya nĩ mahetwo mweke wa kũruta ndũmĩrĩri cia gũcakaya endwa ao magĩtarĩria ihoro rĩrĩa rĩtigĩtwo ngoro-inĩ ciao. We are crushed as a family. Mommy is missing you. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, First Lady arehete macakaya ma President Ruto gũkũ akĩgathĩrĩria ũrũgamĩrĩri wa university ĩno nĩ ũrĩa mamũkĩrĩte igũtha rĩrĩ na ũrũmwe wa mwanya. As an alumni of Kenyatta University, I'm sad to see the lights of our comrades put off so suddenly. The 11 souls we lost were not just students, they were family, both here at college and at their respective homes. They were bright students, full of potential, eager to learn, graduate, and go out to conquer the world. Minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu na kerekeirie ndũmĩrĩri yake kũrĩ matereba akiuga gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩtino ya barabara yumanaga na maũndũ mangĩgirĩrĩka. Almost 50-60% of the accidents we have had in our roads are avoidable, and actually some of them are made because of human error, bad judgment sometimes, and we are asking about our drivers on the roads and all of us to be very, very cautious. Ũrũgamĩrĩri wa university nĩmacoketie ngatho nĩ ũrĩa Kenya monanĩtie kũnyitanĩra nao ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ gũkũ makĩũria ũteithio nĩ ũndũ wa famĩlĩ ici ikwĩrĩirwo hamwe na arĩa marathiĩ na mbere kũrigitwo. I call on all of us to keep up our unwavering support and solidarity as we partner with the university in supporting the mourning families and the students and members of staff who survived the accident. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. And the God of the good times, He's still God.